Good, thegio muno ne wega guthi na mbere kwirorera Inooro TV. Twarikia kumuramura magatheti tyo na Benjamin Wangari. Ucio ni uhoro guthira. Gatheti inge ni rucio Ngai witu atukinyaniria. Riu reke twegere thini wa ndereti na ni gikeno kia Kamau wa Kang'ethe ngiamukira mheshimiwa wa mbere mwaka uyu wa 2026 mheshimiwa John Kagushia ni wakiri kuma kuria Mukurwe-ini county ya Nyeri. Andu a Mukurwe-ini ni njue mutingiaga ciuria, andu a Nyeri mutingiaga ciuria, andu a Kirima mutingiaga ciuria, andu a Kenya mutingiaga ciuria, ona we wija ya bururi 2248 ni namba itu ya SMS. Mheshimiwa John Kagushia mbunge wa Mukurwe-ini. Githeka rucini na karibu sana Inooro TV. Happy New Year. Happy New Year. Good to see you. Kamau wa Kang'ethe. Kwega muno Thank you muno. Ni ndakena ni tondu wa kunjita thiini wa kibindi giki gitu. Niguo karibu sana. Ni twana korwa ha maita maingi muno na mwiroreri ni gwenda gukuwishira pio nae mwaka mweru mwega na ni ndakena ni gukorwo tukinyitana hamwe nawe twana nora na ha muno na tukacenjania ugi miaka mingi riu amya riu nio Mr. Decade ni kiriko miha miaka 10 kuma rira twambiririe kunyitanira nawe Kamau na koguo uhoro ucio ni wa gukenerera na tucokerie Ngai ngatho ni gukura tuhete mahinda macio mothe nake muthikiriria witu na makiria muno mwiroreri na muthikiriria na ona andu aria mahete wira kuria Mukurwe-ini constituency inyuothe ngamucokeria ngatho ni gukorwo muturite na ithuĩ miaka yo yothe na Kamau no nyende gukwira kuria Mukurwe-ini turambiririe mwaka oro wega na ni turambiririe o uria twikaga feeding program witu ya ciana iria irathie thiini wa day secondary schools nigetha ciothe ikaria irio cukuru teyo mheshimiwa Ndindi areka muthenya wa muthi masomo bora ndireciria mubango ucio na mutaratara ucio no wanyitire thinga kuria Kiharu no ni unyitite thinga makeria kuria Mukurwe-ini tondu ithu tutiatindire tukiri invent the wheel tiatindire tugithondeka muguru ringi mweru twathire tukioya mubango uria uthiaga na mbere kuria Kiharu na tondu ni uraruta wira tukiutwara kuria Mukurwe-ini na koguo ni turatwarithia na mbere wega na ona irathi citu cia primary na JSS ciothe tha icio guturaria ni turarikirie gwikira tairo na iria itarikite irarika kiumia giki kana iki gikiroka na gucirenovate ciothe hatari gutigirira ona kimwe koguo tukirikia by next week gutire mwana ona umwe wa Mukurwe-ini urithomagira kirathi gitari tairo niguo na ucio toguo mubangora wagithiaga na mbere kuria Kiharu in fact ngurani ni ati riria implementaga mubango ucio ni aninire ihinda iraihu tondu ni kwambiriria wambagiriria ithuĩ kuria Mukurwe-ini tondu tutia wambiririe na kugeria tuire mubango uria uraruta wira tukiurehe ukiambiriria ro wira koguo ni tondu oguo ni turi na mubango ucio riu ni turaurikire na miaka 3 whereas riu akorda kuria Kiharu wathire na miaka 5 tondu ithuĩ wambere okishukuru citu ni nini kidogo na ningi tutinakorwo twina learning period tondu turoire mubango urathie na mbere turao implement Mukurwe-ini no ti mubango muhuthu twathire gwika benchmarking kuria turi ajumbe makiria 150 ndireciria ajumbe aria ma implementire mubango uyu ni makiria 5 tondu mubango ko implement ni kuga wewe MP na we mujumbe ndungiria ona ciringi tondu wikagwo kindu gitagwo labor based kinyamu ya ma contract ma contract nicio muthia mukahe andu ma contract mukaria mbeca no mubango uyu ungi implement ndungiria ona ciringi koguo ngigo mundu uri muthiini wa mibango eno yeyo ya kuhe ciana irio na kurenovate macukuru ni mundu ugite ndekwenda kuhutio na ciringi orona imwe ya mwingi thegio mheshimiwa reke andu a Mukurwe-ini ni megutwira uria mubango uyu unyitite thinga na ni maundu mariko marona tondu mekuria ground ni mekunjira kwitukira SMS 22488 hari undu urerira hi utakire last year urona how kaundu utakire mwaka ucio urathirire kaundu uraugire ni ugucenjia na mwaka uyu wita mutongoria wa andu a Mukurwe-ini maundu ni maingi twiriragiria gwika na kwi maundu maingi muno tungienda gwika na tutahotaga gwika rimwe koguo kwi maundu maingi muno ingiendete gukorwo njikite mwaka ucio muthiru in fact kwi maundu ingihotete kana ingiendete gukorwo ngirikia by last year na matiagithirire na koguo no nyende gukorwo ngitindikana na mukumarikia maundu mangi na mangi ti tondu wa kurega kana gwitigira ni tondu hihi maundu mangi ni tondu wa resourcing kana tondu wa mbeca ikorwo ile limited no gweta mamwe mheshimiwa hi maundu urenda gwika ihinda rirathira na nirona
tari uguo mutaratara twenaguo wa gwikira thitima tuwitaga drop only ni twagiru gukorwo turikitie phase 2 mwaka ucio rathirire na tutiahotire gukorwo tukirikia ni tondu wa intrigues nyingi muno cia guthii o mucio twayaga micie 1,000 tukamitua phase 1 tukagoitheria andu tuhuthagira kindu gitagwo matching fund twayaga mbeca cia CDF tugathi tukamajithia na cia REREC akoo twatwara milioni 5 tukongererwa ingi 5 twatwara 10 tukongererwa ingi 10 koguo tugakona mbeca double tugathi riu tukarihira andu kumagoitheria thitima na ici ti mbeca makariha utiri mundu kamarihia micie 1,000 phase 1 tukoya micie 1,000 riu twekire phase ya mbere tugika micie 1,000 riu tukioya phase ya keri no ni tondu wa mathina ma guthioro mucio guthi tukioyaga coordinate icio wira ucio ni ukoragwo uri muritu muno ni wira ona nginjaga nginya staff wakwa muno na koguo ni ingiendete muno gukorwo ndikitie phase ya keri riu tutiahotire kumirikia mwaka ucio rathirire koguo turamioire riu ire phase ya keri na phase ya gatatu ci hamwe riu ni hindi tureka procurement ya phase ya keri no wega ni ati riu turarutire wira uria muingi riu tuka no kugoitheria andu riu phase ino ya gatatu nayo ni hindi riu turoya coordinate ungithie kuria Giathugu ni ugukora turambiriria muthenya wa ira kuria Giathugu twarikia kuria Gikondi koguo nayo phase ya keri nayo turoire kuria Tambaya na kuria Thangathi na ino nayo riu turoya kuria Gikondi turoya guku Giathugu na no turoya kuria Muhito na ni tugucoka bado tuthie kuria Gathuitu na kura kungi nakuo ni tuyagite ta kuria Githii ni tuyagite no gwe kundu kuni tutigaritie koguo ni tugucinyitania guri phase ya keri na phase ya gatatu turahoya Ngai agituteithie turikie phase ya keri na ya gatatu nigetha tuhote kwambiriria ya kana twarikia ya kana mundu utagakorwo ekirirwo kwa ihinda riu tukamwikirira twacoka tondu tumacithagia oro mwaka na riu phase tuguthie phase 4 icio ingi tugacoka riu gwikira thutha ucio ungi haya good gwenda kuri ugu tondu he mwiroreri wa ndumira message haha kana wagikorwo wakirikia ndikage ko gokiuria ina ndukureketie uyu arajira neighbor yake akuire nundu wa farafara guthuka barabara kwetu miaribika my neighbor died on her way to the hospital farafara ni njuru farafara ya Gathaka from Kehote Gathaka Waiko Itweku Thangathi shopping center ucio ndikana ari mucii ndikana ari mukuru-ini ucio tondu farafara ni twiriga kumeka repair na thaici uguo ni farafara motorable gutire mundu ungikwama thiini wa farafara iyo ona omwe na ni rathieka ti arami ni farafara ya Maram ona ni farafara cia farm road ya ni ya county no ni tume maintainaga tondu county tihota ku maintain farafara nyingi maita maingi no farafara iyo ni tume maintainaga na ni twiriga kumicokereria Maram kura kwari guthuku ni twiriga kumika grading ona riria kwiriga kura brain weraurite gutire handu ha kwamire no kwi hindi yari na ya kwamaga hindi twamienjete gwacoka gukaura thiku inya mbere ya mbura nini ikinye kwi hindi twamienjete gukaura thiku inya igathuka iyo nere ya kuria Gakima but ni twacokire tukimeka maintenance oro gatene riu for the last like 6 months farafara ni rathieka wega makiria na ndimihuthagira muno riria ndikuria mwena uria wa Kanguru ngioka Kihuti ngithie Kimondo na rimwe ngithie Kiangodu njukagira ka farafara kau rimwe ni nyenda kwa guthira main road ngathira farafara cia mikira nigetha ngamenya kura iri thuku makiria so mundu ucio ekorwo either ari kuria Kihuti na ni andu a Kihuti ni marathikiriria ekorwo ari kuu kana angekorwo ni arathiete kuu Christmas ni agiru korwo ni aronete ati ni turekete maintenance ya farafara iyo ti ati ni guthondeka twathondekire muno no ni twamikire maintenance at least ekorwo egithieka okay ni twari horo wa farafara twari horo wa thitima no horo wa cukuru hari undu ungi waku maudu of course maudu ni maingi maria tungiaria horo wamo ni ngwenda kuga kuria gwitagwo Gakindu muthenya wa muthi ni muthenya wa ira ni turambiririe guthondeka thoko ira twiriga gukorwo tukilaunch na wira ucio ni gukorwo githii na mbere na farafara cia kuga Gakindu nacio ni ngwenda kuga ni turathi kurikiriria riu gwikira rami so gwiciria tukiwa ni kunina mweri uyu wa January ni tugukorwo tukirikiriria gwikira rami farafara cia kuga Gakindu guothe mo kuria Ndia-ini guka nginyagia kuga Gakindu town farafara ya kuria Thangathi nayo andu matigakona wasiwasi na ni tutwarithitie na mbere biu thaici turarikia guthondeka ndaraca ya kunyitithania Ndia na Mukuru-ini nigetha iko iri motorable na ni gwikirwo rami yothe na ni rathie na mbere ya kuria Karundu na Gumba na Kanguru ni turarikia gwikira rami nginyagia ro Mihuti
riu barabara nayo ĩrĩa riu ĩkwamĩte thaa ici nĩ barabara ya kũrĩa Gĩkondi na barabara ya kũrĩa Kaheti. Ĩkwamĩte nĩkĩ? Bara ya Gĩkondi ĩkwamĩte tondũ tihe mbeca na nĩ tũratindĩka mũno nĩgetha ĩkorwo na mbeca thĩinĩ wa supplementary budget ĩno ĩrathiĩ gũthomwo. Barabara ya kũrĩa gwĩtagwo Kaheti iyo nĩ ĩmwe ya iria president ĩranĩire mweri mũgwanja mweri wa kanana mwaka wa 2023 rĩrĩa arĩ kũrĩa Mũkũrũ-inĩ. Na nĩ amĩranĩire rĩngĩ 2022 rĩrĩa arĩ kũrĩa Kaheti Boys na akiuga nĩ gũthondekwo barabara ya Kaheti. Na onakorwo ndaheire mbeca nĩ ndageririe gwetha mbeca na njĩra ciakwa na tũgĩkĩra mbeca cia barabara ya Kaheti na ĩkĩanĩrĩrwo, but nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ ndĩrambĩrĩria gũthondekwo hamwe na barabara ĩngĩ ĩtagwo Mũtwe wa Thĩ, harĩa Mwĩreri Mũtwe wa Thĩ nginyagia o harĩa o kũnyitana na barabara ya Kaheti rĩngĩ. Nĩ ta barabara oro ĩmwe we ĩcavaga nginyagia kũrĩa kwa mũndũ ũgwĩtwo Mũtahi wa Kagwe. Kau barabara nako nĩ kanini gakoretwo kena contract nĩ kilomita 3.5 na kabara kau nako nĩ twagetheire mbeca na gakĩambĩrĩria gwakwo gethetwo ro hĩndĩ ĩrĩa Mũtahi arĩ minister o hĩndĩ ĩrĩa arĩ waziri wa COVID. Rĩu nĩ rĩagethete kabara kau na ingĩra ningĩ kora ũgima wa mwĩrĩ hĩndĩ ya COVID. Rĩu ngĩkora gatarĩ na mbeca ngĩgekĩra mbeca gakĩambĩrĩria. Nĩ ndĩracokete ningĩ ngagekĩra mbeca ingĩ thutha ũyũ nĩgetha gathondekwo hamwe na ĩrĩa ya Kaheti. Unfortunately ndiramenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere as we talk now gatirĩ karambĩrĩria gũthondekwo na nĩ ũndũ ũmwe wa marĩa maratũmaga ngorwo ngĩaria na mũgambo mũnene. Ngiuga William Ruto president agĩũka Nyeri County nĩ ngwenda ũkĩanyitĩte mbeca cia barabara ĩyo ya Kaheti na barabara ĩyo ya Mũtwe wa Thĩ tondũ nĩ ũru mũno ena waziri hau Mũtahi wa Kagwe marũgamanĩte nake hau makĩaria ũhoro wa ũrĩa marathondeka Nyeri, no Mũtahi wa Kagwe mũthenya wa ũmũthĩ mamu wao angĩrwara kurĩte ndangĩkinya thibitarĩ nĩ tondũ ũrĩa barabara ĩyo ĩrĩ thũku tondũ kwanja nginyagia contractor nĩ arega gũka kenja gĩkarabati hau gĩgathũkana. Na niĩ twarĩtie mũno na Mũtahi ũhoro ũcio, nĩ ndindĩkĩte mũno, nĩ njethete mbeca ngekĩra ona kwĩ hĩndĩ njĩrega gũkorwo mbeca icio ndekĩrĩte ngĩrehe contractor ĩkĩrehe tũciaca hau makiuga ya mberũgame atĩ maugaga he mũndũ ũrendwo kĩa launch nigetha gũtuĩke ti Kagucia ũraruta wĩra atĩ rĩu nĩ thirikari ĩraruta wĩra. Ndiĩ nĩkĩ kĩratũma mone Kagucia ti thirikari na nĩ niĩ njagũrĩtwo nĩ andũ a Mũkũrũ-inĩ makĩmĩrũgamia na makĩrũgamia contractor ena maragita akĩrehe Mũtwe wa Thĩ kũrĩa Mwĩreri makĩrũgamio na marũgamio nginyagia ũmũthĩ ũyũ contractor ũcio ndĩrigwa rĩu nĩ aroya moko igũrũ, nĩ araremwo nĩ wĩra ũcio na nĩ ũhoro wa kĩeha mũno tondũ ndira understand nĩkĩ kĩngĩtũma gũkorwo atĩ nĩ mũrera andũ kũrĩa wĩra nĩ ũrarutwo na ndĩraiguire nginyagia makiuga atĩ Kalonzo Musyoka ndathondekire barabara ya gũthiĩ kwa Kasikeu Kasikeu Seikuru. No yende gũchallenge Mũtahi wa Kagwe na mũthĩ Mũtahi wa Kagwe ngwenda gũgũchallenge raha TV-inĩ, ngwenda gũgũchallenge ra mũingĩ-inĩ tondũ nĩ ũĩ nĩ ngoretwo ngĩkwarĩria, nĩ ũĩ ona nĩ ndekĩrĩte mbeca cio nĩ ndekĩrĩte barabara ĩyo mbeca milioni 69 na ukoretwo kĩnjĩra ndigane na icio 69 icio nĩ nini amũgĩcieheria mũkiuga atĩ nyinyi nĩ mũgũthondeka bara ĩyo na njĩra nene na agakorwo nginya ngĩetha contractor wa gũthiĩ gũthondeka barabara ya kũrĩa Kaheti no mũkarũgamia atĩ nĩgetha mũrĩoka mũlaunch. Niĩ ndakĩhokaga nĩ megũgĩũka weekend ĩno makĩlaunch, ndĩrehokaga Ruto agĩũka Nyeri nĩ agũkĩhĩtũkĩra Kaheti agĩake akĩlaunch barabara ĩyo tondũ nĩ mũrahũrana na iria ndĩrekĩra rĩ inyuĩ kĩrai cianyu nyingĩ mũke mũlaunch barabara ĩrĩkũ to nĩ ũru mũno mĩaka yothe mũndũ akorwo arĩ ũtongoria-inĩ na gũkorwo atĩ barabara ya gwake mũciĩ ndĩngĩthiĩka na niĩ ndang'ang'ana nayo hau nĩ mũrani sabotage nĩ mũrandehera thĩna mũkiuga atĩ nĩ mwĩ thirikari. Nĩ ngwenda ũmũthĩ gũ challenge ũhoro ũcio wa barabara ĩyo ya Mwĩreri na ngwenda kuga ũguo kĩng'ang'a-inĩ nĩgetha mũndũ wĩna macokio acokie. Good, kocha ndakũhe ndagĩka njega na njiganu mwacimo cia kwĩyerethera na ona omena right ya gũcokia ndeto cinge makinyĩra. No atĩrĩrĩ mwacimo wa John Kagucia twathurana rĩ tikana nĩ mbere ona ya tuthuranĩte harĩa 2022 hau ũguo twathurana rĩ Mwacimo wa Kagucia warĩ mũrata mũno wa president nĩguo ndamuonaga mwathiana helicopter ĩmwe ũndũ ũtarĩ wa kawaida nĩguo atĩ we na president wa bũrũri president ya haha na we haha atĩ ona kĩoya thimũ ũguo nĩ ũrona message thimũ-inĩ yake agĩthoma ibuku nĩ ũrona nĩkĩ arathoma nĩguo warĩ mũndũ wa president few. What happened Mwacimo wa Kagucia? Ni ndarĩ mũndũ wa president few muno nginya wake makagia nĩguo ndarĩ mũndũ wa president muno
ni twathiite nake na ni twaturaga nake ona nie ni ndecirio na thaa icio guturaria he mundu wa Nyeri uthiite na president ndege-ini maikaranitie akwa ha maita maria twathiite nake ni twathiaga nake nginya nja ya bururi twathiaga nake nginyagia na gukuturukana tugaikara nginya thikũ ciganona no uhoro wa mani ati mundu ugwitwo Kamau ni ndirathikiririe president muthenya wa ira ndirauga na kweri ura ndonire niguo kuri tondu taru arokire kuria Nyeri na aroka gukuoti maundu maingi ma maheni na nini ndaremirwo ni ndeto icio tondu ni ndingihota gukorwo ngeikara hau tuhenagia andu aitu tondu andu aitu ndungi mahenia tondu nio marona na ni maraigua. For example, president aroka arauga muthenya wa ira ati akorire barabara yake no marwa ikinyite makutano riu ni amikinyitie Nyeri. It is not true and he knows that. Barabara ya Keno marwa yari na contractor atatu. Contractor wa mbere ambiriirie Keno agakinyia haria Sagana niho akinyite na ni arutaga wira no gwitu cibao tunini twatigirirwo turia twaonaga ni tuhinge mweno na akahingwo mweno uyu ungi but the road yari thondeke largely kumagia Keno nginyagia Sagana ni contractor so nituga ni hanyukitie muno ni twari na contractor ngina kwa auditete haria Sagana agakinyia nginyagia haria Kagosho na akinyagia nginyagia Karatina no kuma haria Kagosho kuingira Karatina ri ndahutitie ni tondu wa thina uria wari kuo wa kuriha migunda ya andu acio me hau area yo na nginyagia Karatina town no contractor ucio ni arutite wira already by 2022 kumagia haria Sagana nginyagia hau Kagosho ni wakinyitie otigania ati kwari to spaces tunini twahingitwo turia twabatara guka kuhingurwo no aririkana horo ucio haya gucoka ninge kuma haria Karatina guthie nginyagia Marwa na hari na contractor ungi ucio no wari a bit slow no wakite farafara no wari a bit slow na thaicio uguo kuma riria William Ruto okire farafara yo haria yumite ni haria Kagosho igakinya ha Omega igakinya ha Brewery ona dikinyite haria haria reri-ini dikinyite haria reri-ini ikinyite ya ha Brewery riu ri kapati kau niko gakitwo for 4 years kwari horo wa ma miaka 3 tiena urorete wakana wakana riu tondu tutigaritie riu wa gatano kai wa gatano riri tutigakiambiriria August nigetha turikie riu twi mwaka wa kana hari miaka eno ena ri barabara iyo haria imomoretwo kuma Earthworks igathio uguo riu ni hindi renda kuigirirwo ramiri mama ni kuma haria Kagosho guka nginyagia haha hetagwo Karatina hari hangi naho ni kuma haria Toto haria hakuina kanitha wa Pefa Cathedral uthie nginyagia haria Mathaithi kana no ndugukinya haha Mathaithi PCA hau kapati kauri nako niko karathondekirwo hindu kau tiga kinyukirwo mitemwe kuma Mathaithi uthie nginya haria ru muthugoko wa guthie na kwa Wanguku iyo ni yathondekagwo iyo yari thondeke no akiri handu yakorire higare yahuritwo hau kiria gitari githondeke kiria gitari githondeke ri riu ni no kana gitari githondeke giothe ri otho ni mambiriirie ri ni no interchange ni wirathondekirwo no yari nyambiririe no ndiarikite so guka kuga ati wakorire barabara iyo ri makutano we niwe woka kumirikia nginyagia haria Marwa ni kuhenania na ni Kamau waka ngethe madaguthaitha ndigwitika ukonde party ya maheni macio tondu andu no mararirikana no farana ijite ndenda kuga atiriri for 4 years miaka iri ya Uhuru riria atigite mbeca icio aheana ri yakitwo nginyagia hau in fact yakitwo almost up to 75 to 80% haria ithu twakite miaka iwe na ri thirikari eno ri just about 10%. So gutire kindu tungiko tugi celebrate hau tukiaragia horo wakio muno tungiaria horo wa barabara ya Mau ri madaguthaitha barabara cia Mau na tondu andu ara maikaraga kuu nio mari kuu akorwo ni nyongerere itikinyitie kilomita 20 iria ciongereirwo no menyage William Ruto riria okire thiini wa Mount Kenya region okire agitwirira exactly oria aratwirire muthenya wa ira arauga ati barabara cia Mau ni egutuhe mbeca muthenya wa ira William Ruto aracokiria ororeria oria augite ringi 2023 ati kuma haria Marwa guthie nginya Nyeri town guthie nginyagia na haria Dedan Kimathi guthie nginyagia Shaka ni ekuiga mbeca cia gwikira nduo carriage hau miaka na thutha arokire arauga uguo ira ringi na arenda tumuhurire ruhi riu ni nimo maundu maria manemire barabara tene ya gikondi ri ni tuikare hau uguo ndaingira oro uguo hari mbeca twahotire gwikira tugika milestone imwe kuma haria Kabuta tugikinya haria kwinginyagia Karafa ya kwika tutiakinyire Karafa few but just a few meters away from Karafa riu ri kumanagia na hau ri nini ndurenjiragirwo mbeca
ukerirwo nituguthondeka mwaka ugathira ukona ni urahenio na uhoro ucio wa kuhenia andu aitu ti uhoro mwega ako ni uhoro uyu wa githomo ri ni uraiguria akiuga ati riu arehete program ya guthomithia ciana ithome kuria university iteguthutukanio mutheni na gitonga o riri andu aitu maramenya wega mama mwana muthenya wa muthe etwo university no nginya gwikwo harambe tondu ciana itirahota kuingira university tha icio uguo unlike before ni urathi ugakora mwana wetirwo university ndari aingira nginyagia umuthi uyu ona ingi mara opti guthi gwika diploma cia nursing tondu matingihota ku afford guthi gwika degree na ringi degree ni manona andikona wira narua so maundu macio nimo maratuma wigue ngiuga mwatumire mumanwo nimo matumire tumanwo ni uraigua akicoka akauga atiriri uingire dispensary uthi uthondekwo uheywo dawa uhurwo cindano akoo ni irabatarikana uinuke riu ni ndirathikiria maundu maria araugire umuthi uyu tageta yugeri kuingira dispensary iyo wa mbere kindu kiria ukwamba kwirwo no nginyagia wa berute kindu gitao cost sharing no nginyagia wa berute mbeca koguo ndungiingira utekuriha wa keri iyo SHA ndiraruta wira thiini wa dispensary iyo wa gatatu ona ingiruta wira gutire dawa no cio niguo horo wa ma tari ungithie nginyagia kuria gwitwo thibitari ya Mukurwe-ini. As we talk, machinery nyingi ni igwete taru akoo ni ta x-ray na kinaki ndikana irarikire gwikwo repair no ciagite gwikwo repair niki iraga gwikwo repair tondu thibitari ya Mukurwe-ini ri maticokagirio mbeca cia SHA marana ndakio ni president mena governor hau Mutahi ona ndiramakire cia Mutahi nyingi ndakwaria tondu Mutahi no mwiyetheri ni mundu uramenya ni arathi kurikia wira wa governor koguo nake ni arageria gwetha agakiingira ku ya ni areciria hihi no akenda kuingira guko DCP nigetha arugame senator no ndireciria nao ni arona kwina competition muno riu koguo hihi no akenda gugetha gi shortcut kia muthemba fulani arikia koguo ni ndingimutuira no kwiyethera ariyethera na andu ndimakiyethagira na njira nyingi tondu horo to cio thibitari ri governor githe twakiwarie mena president hau riu ni wega riu manyitane oguo ni mari tucokagiria ciuria wega tondu tene governor ni aregwatagia muno SHA riu ne matiakinyitana riu no thimu ari huraga mbeca igatumwo tondu as we talk today thibitari cia Nyeri cia county government ya Nyeri iyowetwo ni SHA makiria ya milioni 500 na wathi kuria Mutahi wa Kahiga niki kiratuma ndawa ciage thibitari Mukurwe-ini ri agakwira tondu SHA nditumaga mbeca riu tondu Mutahi ni mwanyitana wega na mundu gwitwo William Ruto ri ni tukwenda riu gakihuraga thimu tugagiteithika turi Nyeri county uhure thimu to muthi uyu machine taicio ikoretwo ciira thina cia x-ray ri iyi ithondekwo tondu nginyagia marigitari macio ni maratuika frustrated muno ati mundu aroka guthondekwo ndangiona dawa Mukurwe-ini ndangiona lab services ndangiona x-ray services tondu SHA ndicoketie mbeca kuu no mwe haria mukerwo ati riu SHA ni raruta wira mukahura ruhi no na kira kiramakirie muno kia ona kira kiramakirie muno kia mundu gwitwo governor ri ni tondu ni munene wa arutani na William Ruto muthenya wa irari Nyamacha kiaraugire atiriri arutani riria muriga kuria State House ni ndamuteithiririe muno tondu ni ndamuheire mubango mwega wa kumuthondeka ni mubango uyu wa SHA tondu amarutire thiini wa insurance ira mari nayo ya Minet akimatwara thiini wa SHA akamera riu ndirongereire thibitari kuma 800 nginya thibitari 8,000 no ukeyuria atiriri murari horo wa thibitari 8,000 kuria riu watumwo Kenyatta ungikoma Kenyatta umuthi uyu urakwa ni ngaragu tondu nginyagia iyo gutironeka ku Kenyatta thibitari ndai na ndagitari ungi wakura Kenyatta thibitari wa Kenyatta thibitari aranjiraga umuthi dawa iria mandika ciothe gutironeka kuria labu tondu mbeca cionganio monganagia milioni 60 ro muthenya kuria thibitari ya Kenyatta no ciunganagio na eCitizen na ciarikia kunganio gutire cokaga ku mbeca nacio cia SHA iria mwahuthira mwero no arihirwo SHA 200 kuria Kenyatta thibitari mbeca icio ticoka ningi gucokerio Kenyatta thibitari matinengeragwo koguo Kenyatta matingegura irio matingegura detergent cia guthambia kou matirahota nginyagia kuriha security nikyo matirahota nginya kurihira andu a security nikyo na andu maroragirwo ku itanda-ini tondu nginyagia security ti motivated rarihwo Kenyatta ina mathina maingi muno na to Kenyatta ni thibitari ciothe wathi nginyagia thibitari iru nginya cia misheni no manyata kuria mbeca icio irathi ini irathiko atiriri mbeca icio ri ni uraiguire tareke ngwire ni uraiguire William Ruto akiuga ni anengerire DMM milioni 18 ni uhoro wa ma ni anengerire DMM milioni 18 na gikafu athira kuwete na ngonia ciake cia guthi gwaka Nyamacha cukuru handu ha mbeca ciekirwo mutaratara-ini wa budget uria ciekiragwo ri William Ruto araruta mbeca ciothe ikoerwo kuria eCitizen ikoerwo mafund maya mangi mbeca akorwo ni ukwenda ugathi kugira State House na ngonia tondu
Angikorwo ni wendaga guthondeka nyamaciki cukuru ri, the best thing yari gwikira mbeca thiini wa budget nyamaciki ithondekwo. But I'm telling you, it is true. Na ndo ni moi. Mheshimiwa nigetha tuthie break ire. Mheshimiwa Kagucia, wena wira ati mbia iragiro State House na makonia. Of course. Tugethi kuona eno tunayo. Atiriri. Ni baiguire arutani acio mathire kurana ndina kurekeri horo cio arutani. Mathiete arutani 10,000. Manengerirwo mundu ciringi 10,000. Icio ni milioni 100. Yo riri. Wena wira ucio. Eni ndwamenyire mabangire raini yaha makinengerwo mundu 10,000 nginyagia muthenya ungi kiroko maingirete kiroko muthi makinywa cai kiroko matiacokire kuona cai ungi kana irio marekirie mucemanio wao thaa 9 makinengerwo makiambiriria gwitirwo mbeca metagirwo na alphabet makiambiriria gwitirwo mbeca thaa 9 meteirwo nginyagia thaa 4 muthenya ungi kiroko na matiakuite furana matiakuite nginyagia gicuka gia kwihumbira na magicoka maumaga uku muthenya ungi kuri waumire ku na rimunia ona kiria kia makagene ati kwi mwarimu waumite na bathi kuria Mombatha agoka thiko igiri agoka agacoka ningi na niari ngari yake apakaga handu agacoka agoka agaikara guku State House makiria ya mathaa 12 etereria kuheo 10,000. Aya mheshimiwa reke tuikirie tu na mwarimu ucio ni akona ndagiaga 10,000 ciake. Aya reke tuikirie tu mheshimiwa twacokereria tuka hari kiuria kia Benjamin Wangari kigie magoons goons iciro imako icirangirira andu ge siasa mwiroreri thini wa studio tuna mheshimiwa John Kagucia mubunge wa Mukorwa-ini athurio na kiama kia UDA no muthi uyu anga Kagucia ndainaga rwa UDA twacokereria tukoigua araina aruriko muroreri ndi wathi kuraihu amutita goko kumago Niwega muno ni twacokereria muroreri nigetha turekererie ndereti itu ya Inoro rucini tuna mheshimiwa John Kagucia mubunge wa kuria Mukorwa-ini athurio rucini rwa tene ni andu a Mukorwa-ini kuria county ya Nyeri andu ingi a Mukorwa-ini tonethia kuo makoragwo mari arimi mheshimiwa athuritwo na kiama kia UDA niguo na andu ngethie icera ya mutongoria wa kiama kia UDA okite na niwe President William Ruto tutina kuona handu to ne ndamenya ndeto cia maheni gukorwo ikiario ku and by the way Ruto ndana receive na njira njega kurari cold muno tiga ni tu andu anini mana sponsor gwa hamagoka taugirora uria agioka hindi wenge kamera ciaroraga kikundi giothe ikarora andu othe uguo kono uria magakenerera thaici uguo harakorwo na tumundu tunini tumurigiciria andu anini hahogu hari hau gatagati hau no marafokasaga kamera no na uko ngeru mamwiroreire guta thinema ona aingira karatina gutire mundu ratigire gwiko ria arekaga andu othe marathire na mbere na mawira mao most of the people ni ara mararehetwo na mundu ararihagwo ciringi 500 nigetha akarehwo 500 na agakuona ngari akarehwo no andu aya ange mundu arathire na mbere na wira wake na ona aria marokaga marari very cold nake na njoke njurie MPs ya Nyeri niki muraumira nakyo thiini wa icera riu tiga William Ruto kugeria gwitariria kuri andu kugeria kwiruta mathina-ini maria akoretwo aingirite ni tondu wa maheni ri niki muraumire nakyo aya mheshimiwa taru uguo ri mubungeta wa kura gwitu thaya bwana Wainaina ri no nyende kumuchallenge ri nioe wega Uhuru Kenyatta atigiria agithondeka barabara yukaga ikahitukira kundu gwitagwo Karuthi kuma haria cinga haria president yarari kuma cinge gokegarikira haha ikarikira haha andu hetagwo Githagara barabara iyo guo ri ni barabara ya thaya basically no irikagira ha Mukorwa-ini kwi handu ingiraga kilomita 3 Mukorwa-ini no basically ni barabara ya thaya barabara iyo bwana riria Uhuru ari kuo ri atigiria amithondeka akimikinya nginyagia haria Mairo amikinyia hau haria atigarire ri patio ya atigarire ya bataire gukurwa gicenjio miberethi tugetha mbeca cia miberethi rita ria mbere tukiona milioni 30 cia batarikanaga makiria milioni 100 riu ri hari mieri ena hari miaka ena barabara yo ndiri yahutio president yarari hau ku ni kuarari riu no nyende gukiuria Wainaina my friend president ni arakuheire barabara iyo ni aratigire mbeca cia barabara iyo tondu ni murakiuga atiriri mwerirwo muikare ku thirikari-ini nigetha murutirwo wira andu akaruthire uri ni mekuona barabara iyo kana matikuona haya MPs ya Nyeri no nyende kumoria mwerirwo muikare thirikari-ini wewe merirwo maikare ku thirikari-ini we ndure thirikari-ini na makeria muno ri
merirwo maingate Rigathi wa Gachagua nigetha mathondekerwo barabara icio. Mheshimiwa wewe nduri thirikari ni ngwenda kuria atiriri for example ndu gitwo DMM ni rami kilomita icigana araheirwo kuria Nyeri na miaka ena ni kilomita cigana cia rami thondeketwo thiini wa Nyeri constituency ni tondu wa gukorwo ati ni ingatire Rigathi wa Gachagua. Mheshimiwa Kagucia wewe wakiri ngwire kaundu kangi wewe wakiri mheshimiwa onombire thirikari kuria Kieni ri onongithie nginyagia kuria Mathira ri riu Mathira tiga ni barabara te mweri irathi na mbere haria kia mabara ri tiga ni te wira ku hanini ri na kuria Kieni ri barabara icio ciothe gutire irathi na mbere. Mheshimiwa muumire thirikari ni na wewe wakiri ni kira da expectaga muthenya wa ira ri my good friends kira da expectaga ri my fellow colleagues and peace kira da expectaga muthenya wa ira ri ni ati Ruto unlock barabara icio ciothe ciathiaga na mbere nigetha ithi na mbere irike tha ici. Riu nie ngirira ni tondu wa barabara ya Gikondi ngirira ni tondu wa barabara ya Kaheti ona ono mararira ni tondu wa barabara cia kwao egwe nie Ngai ni andeithirie ni ngiri na barabara imwe iragithi na mbere kana igire iragithi na mbere cia kilomita 45 hena thina no muri o thirikari ni hena thina munene na hau urorira muno nie kwaria horo wa mari nie bwana president William Ruto tutire nake nie wira wakwa ni kumu challenge tondu nie ndiacaguritwo thi hara ndimuhuragire ruhi. Mheshimiwa na we wakiri ri muimire ri riu ri we gucagurwo gatuika we mubunge ri we thiini wa ruhonge rwa legislature rwa thirikari twi hamwe we gucagurwo ugathie thiini wa parliament we we thirikari mwena wa parliament mwena wa kurora executive. Thina ura twinaguo munene ni ati MPs aria ingi macagurirwo mathie mwena wa legislature wa guthondeka mawatho ku oversight na ku represent andu ri matigire guthie ku oversight thirikari handu ha mathie ruhonge rwa legislature mahuragira muvira mwena wa executive handu ha challenge president nigetha aturutire wira mathire guikara thi nake akimagura akimaikia muhuko. Thina ura twinaguo muingi na ma MPs aria ingiri ni ati muthenya wa muthi handu ha gwika representation ya raia mekaga representation ya president. Ndiraiguire muthenya wa ira akimanyururia akimeraga ati wewe ndiye mtu yagu ya mukono ni nduike mundu wa guoko wa president kare wewe ni ndi mundu wa guoko wa mundu wa mukurwa-ini mundu ra ujagurite wa mukurwa-ini ni ndi ndungata yake ni mundu wake wa moko ni mundu wake wa gutuma president kare wewe no ni ndire mundu wa moko wa president ni ndingitikira kurugama ubu president anyururagia hau mbere andu akiugaga ati unajua hii ndio mtu yagu ya mukono madharau ati president kare wewe ni uramenya president acaguritwo ria jaguritwo kai kuri mundu ucaguritwo na kura cia jamba na cianga I am elected na ndi mundu president ayokorwa akehe gitio na tikujita kate mimi mtu yake ya mkono urajita mimi mtu yako ya mkono namna gani bwana president how can I be ni ndwike mundu waku wagu oko atia ni no ndwikire mundu wa moko wa mundu wa mukure nyura ujagurite kiu ni kinyururi acoka agoka akerithagia andu a Nyeri ati watu hawana akamuti ndekuga ndekurikia ati atongoria o matire hakiri aramurekereria inyu murikie inyue ene murume andu anyu na nikyo ndenda kumwira atiriri andu ene murikie ati mwathuri andu matari hakiri na inyu ninyu mukumurikiria ndarikagia okaga akamuigirira kaundu mugweka ate mwerere no ndirakenire muthenya wa ira tondu raia no nyingi niraregire kurikia maundu macio araugaga tondu William Ruto keriekaga okaga gakuoya agakurehe hakuhi agakwira turi urata to gura uga turata wa twa miaka mingi agacoka riu akamberia gukuhuthira ta tissue paper na inywe mwiraia ni mwe uguo niguo MPs makoretwo makihuthirwo kai mutamu 2022 mugitwira tumuthure Kagucia na haha ni wahutekaga ni wahutekaga ugiokire haha tutiamwe 2022 tutiamwe na nitucokete ru tukamumenya wega nitucokete tukamumenya wega na nikio tutagienda ru thutha wa kumumenya ri tuthi na mbere na kuhatiririo na kuiguoro hau tondu uguo murona akihuthira ma MPs na gutire mundu wa Kenya toy William Ruto ni arahuthira ma MPs oru muthenya wa muthe gutire mundu toy mureka ati amwahuthirwa oru riu ri ni ndeherira hau ni ndaugire ndikwenda ndi kuhuthirwa oru nie I refused
tondu nie ndi mundu ucaguritwo ni andu amukuru-ini ndi marugamirire na nie ndigwitikira kuhuthirwo uru ni president no wahekiria ndi uragia mubunge wothe okahane ndi muragia ni urahuthirwo uru ni president kiu ni kiuria no wajitikiria njuragie na ngoga niwe wanje ya na MPs kira kingi mekobatara gucoka kumenya ri uguo William Ruto arauga ati mbeca ciake ri ati ni woreka ri amenyage uhoro wa mati mbeca ciake ni mbeca iria irarutwo ni raia taici kwanja cia manyumba maya arauga maya ma avoidable ri mbeca icio irarutwo na thigino munene muno ni raia iratinio pay slip inde no kainywa tatini mugarukaga ara atiriri eno ndiratekia ni wekago riria Jesu athiaga kurora kandi ni kurora kandi riria Jesu athiaga Emau ri acemanirie na arutwo ake na riria maceire nao mugate makihinguka makihinguka maitho riu ri mumenyaga na maria mugatema mahinguka maitho na maria mugate makimumenya ni nawe tutingeina no riu ni ndahingukire maitho na ngihinguka narua na ngimenya uhoro wa maheni maya na nikio ndenda gukuconia andu aitu mutigetikire kuhuthirwo na njira iria tagiriire tondu mukoretwo rinyu mugi complain ma MPs ne marahuthirwo uru na nikio ndira challenge nginyagia arimu murathire kuria State House inyu murahura ma MP ate ne marahuthirwo kumuhatiriria no mwathi kuria State House murabehave urotao tondu ria niguo ndaheka point ngwendaga arimu manyite ni ura imagine mwarimu araturite na kindu gitagwo akoragwo na kindu gitagwo medical allowance thini wa pay slip yake hindi yake fakioka akiuga medical allowance ino ri yakorwo kindu ngiri 4 ri tumitue mbeca cia handu ha kuheagwo mbeca pay slip ini ri ituo mbeca cia kumarihagira insurance magitio medical allowance yo magithi kuriha insurance maraturaga na Minet handu ha Minet ni thonde kurutwo rathiri aramieheria aramarehera SHA na no mararihaga mbeca cia SHA what does that mean Minet no kweherio kana insurance no kweherio ri ni kuga ni marehereirio medical allowance ile yo wetu gatwaro thiini wa insurance mbeca icio ni maraluzire riu maraikio thiini wa SHA na maikio thiini wa SHA ri thibitari iria marerwo mathire itire dawa na itire na muthondekanire koguo ri mwarimu aratigirwa aruzite makiria yori arari haria mbere na hindi yo mucemani ucio wathire kura State House ri aheagwo 10,000 hingo maitho nigetha lose riu kira kiramakagia nginyagia muthenya wa ira ri ni ati bona Mutahi wa Kahiga ri ni munene wa arimu kana akoretwo ari union leader ndangihota kugwetera president wa mwira ni arahatiriria arimu na arimu nao ri atongoria ao ni tamaguritwo nao ni ruhe marahura riria maraikio thiini wa thina aya ciurigire mwacima turekie ndu wa mathanjitekiria ni ndakuhe kiria muno muthe kiuria Benjamin Wangari atigire ajira ngorie ya guns ukiuria kia guns thiini wa Kikuyuland guns ici ciroimako tondu wori aya marauga ni aya wori aya makauga ni aya guns ici wonete cikiumako tondu kuna atongoria kuratuka mararehe guns kana marerehera guns ni ngwenda mwike uguo muri andu a media murumirire stories cia guns wega na nyumwe ke uthuthuria wanyu muke mwireraia muke mwire atikiria na iroreria yanyu mumere kuria guns irauma tondu nyumwe na hinya wa gwika uthuthuria na gutiri mundu toy ati thirikari ni ya device ile mubango mweru wa guthondekaga guns nigetha ikanyariraga mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua riria eguthie mbecamanio-ini auga ni eguthie mucemanio handu ugethwo guns ikahuthirwo kana akariha orwa jubia yaitu magetha mikora magoka guthararia micemanio na nikio raigwa akiuga ajumbe ne marahuthirwo uru kuri phenomena igire ciukite thiini wa Mount Kenya itarakoragwo kuo mbere ino ya mbere niyo ya guns ya kuhuthirwo kwa guns ni thirikari na ikagiterwo ni borithi igakorwo igithi kunyarira micemanio ya Rigathi Gachagua iyo ni phenomena ya mbere iria ingi nayo yukite thiini wa Mount Kenya itarakoragwo kuo mbere ni uhoro wa raia kuheyo bosho na mucere nigetha metwo tanduano ya kumarehe mathikiriria andu a siasa undu ucio ndurakoragwo ho mbere-ini ni undu urokire mweru ni kwana rehe ya no irio cia relief no cia hena gorira kwina ngaragu nene muno no tha ici gutari ngaragu gukoretwo na kimera throughout andu aitu magatuika ati mareterwo bosho magoka na ko itikuhia magoka magetirwo magatinda hau macietereire icio riu ni phenomena igire ngiranjoria atiriri ciumite ku niki kiratuma andu aitu gutuike ati mundu no athiaga gatinda kiharo etereire handu ha guthi kurima irio gwake mucii agatindaga hare kiharo etereire ona kibosho cio itiheaga ni tondu wa evidence ya andu aria maheagwo moka magatwira ni ciakwa ndirahagirire ira ikarire mathaa mana itekuhia na ningi no turoria atiriri ona bosho ciraheanwo ri niki kiratuma mage crowd up bosho ira turimite guku macinani macigura mokeru matuhecio na niki kiratuma mungethaniro muramaheke na niki kiratuma akorwo ni mucere ri mucere okirite kuria Mwea utari na andu akugura
mucere ucio ukirite kuu utekwoyo ni thirikari handu ha magure mucere uri kuria Mwea mahe andu itu guku mucere wa turamenya kuri urimitwo matiraheyo ucio mucere urarutwo na nja mucere urarutwo na nja nigetha uke uheyo ki uria ne kura aretha na njira ciake we nayo uretha ciaku na njira riku we uraheana ki totaru mura ndeigura mukihura mubango uyu wa nyota ciana na kamara he ngiri 25 ndeigua professor Kende kiuga atiriri agikoni nini 25 ndukiongerere ndunyu murita mungethaniro ri niki murahe andu atiriri muratwarira andu ki mungethaniro na atongoria aria maroka kwaria na atongoria itu guku ri nyita kagucia ri drama he maendeleo thiini wa mashinani maria mangi mateithia njiriga guthomithia youth for example ndamathomithia twina andu metagwo KCB Foundation ri turamaheire machini cia guthie kuruta wira twanyita horo ucio twamahe machini cia guthie kuruta wira mundu athie yandike athie arute wira no ndiguka hau gweta youth yo ndimahe mboco ate nigetha mathikiririe reke mu mahe mboco amahe we endia kire uramahe mundu acio aheo mboco athia ari thiku inya ri mboco ni cieka atia atine mwachimo endia we kiaku ureke ari na umendie kia so the issue is tutingiuga ati riu tondu thirikari ni athie yakomba mbeca haria mungethaniro murera mathi makombe ku mbeca nigetha moke marehere raia mungethaniro ni woyaga mbeca ithu thina witu ni atiriri uroya mbeca cia raia ugathie ugacitua mboco ugacitua mucere na wambere ginya tutiramenya kuroragura mucere ucio na tutiramenya safety ya mucere ucio kana ni mucere mwega na mboco icio kana ni nyamu ire coka iturehere thina tondu no tureyuria ira gutwara no this ni kena ikagutwara kura kwina ngaragu igatwara ikarehwo guku gwitu oro kuria tukutari na ngaragu koguo ri maguns ni watu uroya mbeca ira cia gukuru ikigura ndawa thiini wa thibitari ukoya mbeca ira cia gukuru ikirihira ciana cukuru woya mbeca icio ri ukairehe igatuika mboco igatuika mucere nigetha tuguthikagiririe ugatuhenia then ugatutigana thina o ithu ona twarwara ri twathi thibitari tutikuona mbeca nikio njiraga andu a mukuru-ini ni mugukiria mboco mungiheyo no mundu akiria mboco ri akamenyaga uraria ndawa uraria panado uraria aspirin ire ungikorire thibitari niyo yarehwe ri mboco ndenda ugio horo riu guciria ni twacira muno na ukiugaga horo riu ukuga horo na kihaha minywe ni murarehe thina ciana cia bururi ithioka guthomera macukuru maketwo kwanyu tatiriha turauga ciana no cioke ithome macukuru-ini kuria kungi mangibatara no ni turauga o kwi macukuru maria originally mari national schools maureke moe ciana iria ireka wega kundu guothe no uhoro uyu wa gucoka ningi icagi-ini gwitu kwambiriria gutua macukuru maya manini maria tuturite tuhuthirite kuoya ciana citu cia loko na region mumwe matwe national nigetha riu mambiriria kurehe ciana cia na njari ni turarega turamwira ona nyuthi muthondeke manyu level iyo for example Othaya boys ni cukuru wa Othaya woyaga ciana 50% Othaya ugacoka ukoya 50% kumanagia Nyeri county na niho nginyagia wonaga andu aingi mukuru-ini ni ma benefit muno na cukuru wa Othaya no wambaga kuoya ciana cia 50% Othaya ungicoka wowe cukuru ucio wa Othaya atia utwe national school wa utwe national school ni kuga ati icio mareta C1 ni kuga riu kumanagia hau guthie na mbere urioyaga local population yothe ya Nyeri county kana region ino itu yothe urioyaga ciana 30% uroyaga 100% kuma region ino itu ugacoka ugatua ati riu urioyaga only 30% 70% iliumaga nanja hindi oni twakuhete kagumo ati nigetha utwe kagumo riu no yoyage 30% 70% ikauma nanja riu wacoka ningi riu nuo Othaya wacoka ningi weka mahitia mange manene muno ona Nyeri hai iriero yaga ciana cia Nyeri 50% ikoya 50% kuma region ino ona no wa mitua national koguo riu urioyaga only 30% kuma Nyeri na region 70% ikauma nanja tukauga atiriri inyu andu a Marsabit ri thi muthondeke Nyeri hai yanyu ira cia hituka cioka kagumo ni sawa ira iguka mangu ni sawa ira guthia alliance ni sawa no macukuru maya mange level eno engirire kidogo mara tuturite tuhuthirite mari extra county tigana ina muthi mwake manyu for example tukoria atiriri Marsabit yothe ri county na nene muno ri iri ona macukuru meri masi 1 meaning ciana iria ingithie kuu Marsabit kuma nginyagia na guku gwitu ri ni ciana nini muno tondu mari macukuru maya mau mangi mothe ni metigeria makumateithia Marsabit mena cukuru igiriri Kiambu moete macukuru 12 makamatua national no Marsabit makoyo meri
na tiga Marsabit Mombasa Mheshimiwa Mombasa mari ona meresi wa Mheshimiwa bururi onyitithanagio niki na ndugakirie sekondi 10 kajira maundu mere matatu mara manyitithanagia bururi mara mangituma Kenya itwo Kenya bururi ukunyitithanio ni tondu wa wendi mwega utongoria mwega na uhuthiri mwega wa mbeca cia raia wona cia huthirwo wega ri o mundu hari ariri akoni MP ahuthire wega governor ahuthire wega president ahuthire wega makiria muno president ona akiahuthire mbeca ciake wega wona ahuthira wega ri o mundu hari ari akorwe na opportunity neguo either ya guthoma ya kwandikwo na ya guthie na mbere akorwa agikatia na hihi kaundu gakurikia biu ri ni uhoro wigie drugs uhoro wigie njohi ya ibango na drugs hari andu maranjira ati kuria Nyeri ni maronire andu amwe aria marenda iti na kiama kia UD aria mareyumiragia ira ni aria mendagia njohi cia ibango kou na aria mendagia ndawa cia kurevia na kaundu kau no turakonire ati president rauga ni akuhurana na njohi cia kurevia akauga ari ohageria marori na guku barabara-ini maria makuite njohi magatuika ma thirikari yet at the same time ndarahota guthie kufuta andu aria andikite wira aria o maroneka ni makuruhanitie muno na ndawa cia kurevia especially at the level ya cabinet agacoka ningi akarega kuthie kuhurana na njohi icio kuri irathondekerwo tondu ni tuwe kuri ithondekagirwo ka thirikari ni we kuri ithondekagirwo no thirikari ndigwenda kuthi kuhurana nacio kou neguo mheshimiwa ni gwacokete ugatuika ni kwarehwo policy ya kuga ati etha no irendagio Kenya ni gwikirwo maruru nigethe tiga gucoka guthi guthondeka njohi cia ibango nginyagia umuthi uyu watho ucio ari naguo na ndari arao implement no ni arenda kuga ni akuhurana na njohi cia ibango undu ni twenda kura president ni atige gutuhenia ni tuone maundu na cieko mwaka wa kana ndungiuka gutwira maundu maria watwirite mwaka wa mbere uhoro wa iciraniro ni twarega na njuge icera ria Nyeri muthenya wa ira na waiyo rirari ria buri rirari ria mana na gutire kindu mundu wa Nyeri araumire nakio orona kimwe tiga no atongoria kwiyethera atongoria gwitetera na kuihuria nda cia haya ucio ni miario ya mheshimiwa John Kagucia mubunge wa Mukuruni rucio naguo ni tukaigwa ya mutongoria ungi ngicokereria tukorwo na Cascade Institute of Hospitality Jimmy Kongo na James Nyoro gukorwo ri umemerekia murihire tita guko kuma guo